No mahanane tondũ mũndũ nĩ akĩigaga, nĩ akĩigaga kĩrĩa araiga, agakĩiga mũico wa mweri, agagĩbangĩra. Tondũ ũngĩgĩbangĩra mweri ũyũ rĩ, mweri ũyũ ũngĩ rĩ, hĩndĩ ũgũgĩbangĩra ningĩ kĩrĩa ũgũkorwo wonete. Nao andũ a mweri arĩa maheagwo mũcara rĩ, nao makabangĩra mũcara wao. Ĩ nĩguo. No nĩ matihanaine, tondũ ndĩra imagine mũndũ wamũkagĩra o mũthenya nĩ abatiĩ gũkorwo na discipline mũno, ĩ tondũ kabeca ka oro mũthenya nĩ raithi gũkahũthĩra kinya na maya. Ngenda kuga atĩ ũhoro-inĩ wa gwĩka ka budget, no kage kũhanana 100%, no ũndũ-inĩ wĩgiĩ gũ save, nĩguo ngwendaga gũtarĩria atĩ no ũhanane, tondũ mũndũ ũcio wa o mũthenya o mũthenya, hena mahũthĩro marĩa ahũthagĩra, no he kĩndũ kĩrĩa atigagia. Nĩkĩo ndauga no mage kũhanana na no mahanane ũndũ wĩgiĩ saving. Ĩĩ. Asante sana. Tuthiĩ na mbere, tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ family budgeting. Thank you mũno, Jacinta Macharia, all the way from Naivasha, business woman, amũtarani maũndũ megiĩ ma mbeca na macio mothe, nĩ wa ngobia nyingĩ, na nĩ watũtarĩria uga regular expenses na irregular, maũndũ marĩa marĩ ma mahũthĩro mũno ma bata na marĩa matarĩ ma bata mũno. Ĩĩ, mũno. Rĩu maya ma bata nĩ ta marĩkũ? Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa harĩa mũndũ araikara, oh yes nyũmba. Ĩĩ, kana arĩa makĩrĩhaga nyũmba, nĩ tuge rent. Ĩĩ. Kwanja kau rĩ, kamũcara gakĩingĩranga tagokanagia na landlord. Ĩĩ, rĩu ũcio nĩ ũndũ wa bata wa kũmenya harĩa ũraikara. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ũngĩ wa bata mũno nĩ kĩrĩa ũrakĩrĩa. Ĩĩ. Irio. Irio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũmaũndũ twĩtaga utility, kana tukauga huduma iria tũheagwo, kĩndũ ta maĩ, thitima, ĩĩ, indo ta icio ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũthiĩte o wega, yes. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩ, nĩ transport, kĩndũ kĩrĩa kĩratũteithia gũkinya tũmawĩra-inĩ tũu tũrathiĩ. Ĩĩ, transport, kana nĩ public means, kana nĩ gũgĩkĩra ngari ĩyo ĩrĩa ũkĩhũthagĩra maguta. Maguta. Ĩĩ, whichever way. Ĩĩ, whichever way. Ĩyo ĩgagĩborũ category ĩyo ya transport. Hena maũndũ megiĩ health. Ĩĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ tũgĩkoragwo nĩ tũkĩrĩhaga tũ insurance, tũgagĩkorwo na kandi ya NHIF, oh yes indo ta tũu ũguo. Ĩĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ndĩrona onaguo nĩ wa bata mũno, na rĩngĩ tũ emergency, kahoma, gatũ, nĩ tũũndũ nĩ tũhanĩkire. Haya, rĩu macio nĩ marĩa marĩ under regular na cukuru expenses. Ĩĩ. Oh, na cukuru oho. Ĩĩ. Maya nĩ marĩa tũtangĩthema. Ĩĩ, tũtingĩthema mau. Okay, gĩthomo. Ĩĩ, na tũgĩkĩririkane atĩ no wega gũkĩririkana, tondũ no tũgĩthiaga kanitha, gũkĩbangĩra ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Ĩĩ. Ah, 10%. Ĩĩ. Tũtikariganĩrwo. Ĩĩ, tũtikariganĩrwo. Ĩĩ. Rĩu gaka nĩ rĩrĩa ndĩreka ka budget gakwa rĩ, itakwĩima kana ita ita itako itako itakwananga na itakwĩima. Maya nĩ maũndũ marĩa itabatiĩ gwĩthemana namo. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ ũragĩthomithia, na angĩkorwo nĩ ũrakĩruta wĩra, ĩĩ, tũtakũriganĩrwo atĩ harĩ budget ĩyo, ũndũ ũngĩ priority nĩ saving. Saving. Oh, saving nĩ kĩrĩa nĩ regular. Ĩĩ, nĩ regular. Kũu tiho tũkĩũraga mũno haha hakũiga ciringi, na saving yũkanagia rĩu atĩa? Ta tũtare. Okay, saving yũkaga atĩrĩrĩ, mũcara waku kana kĩrĩa ũrona nĩ wagĩrĩire mũcara, expenses ciaku icio tũrauga regular, oh yes ũkorwo wĩ mũnini gũkĩra income ĩyo wĩnayo. Ĩĩ, ĩyo nĩyo saving. Ĩĩ, waruta mahũthĩro harĩ kĩrĩa wĩnakĩo, kĩrĩa gĩgũtigara nĩkĩo saving. Ĩĩ. Rĩu icio nĩcio ngũiga, nĩcio rĩu ngũiga irĩ ciothe. Nĩ tuge kwa mũhiano rĩ, tuĩke atĩ Jacinta, tuge ndĩrathũkũma 10,000, tũhũthĩre ici rĩu 10. Wagĩrĩire ũgĩbanga maũndũ, budget yaku, ũmenye ndũgũbangĩra kĩndũ icio twaria ũhoro wacio, Ĩĩ. nĩ atĩ mbeca icio ndũkũnina biũ, nĩ ũgũgĩtigĩria kanyamũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ. Haya, mahũthĩro maya mothe ndarĩkia kũmeheria saving, koguo gũtirĩ hĩndĩ ngamba kweheria ga saving. Ah, no budget-inĩ, ĩgũkorwo ĩ budget-inĩ yaku. Ĩĩ, koguo wagĩrĩire atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũ make sure nĩ wa regulate mahũthĩro maku. Ĩĩ, atĩ ũkĩmenyaga no mũhaka ngorwo ndĩna saving. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Asante, nĩ tũthiĩte wega. Watwĩra ũhoro wĩgiĩ irio, gwa gũkoma, mahuduma, transport, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, tithe, the 10%, hau nĩ weka wega mũno to maita marĩa maingĩ tũtiririkanaga, na saving. Maya nĩmo tũreta regular expenses. Rĩu hena irregular, na na nĩmo maũndũ marĩa tugire once off expenses, no ta entertainment, nĩ tuge ũhoro wa personal expenses. Tuge nĩ ũrenda kũgũra gakuo. Oh yes, ka perfume. Ĩĩ, nĩ enda gũthonda thondeka gacuĩrĩ ũguo. Ĩĩ, rĩu yani nĩ maũndũ marĩa ũngĩikara mũtũrĩre na ũtarĩ ndũrameka o hĩndĩ o hĩndĩ. Ĩĩ. Ti kuga ti ma bata. Ĩĩ, ti kuga ti ma bata, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ marĩa ũreka once na no wage kũmeka tondũ no uge ndũkũgũra nguo o mweri Ĩĩ, o nĩ ma mweri. Nĩ ma, nĩguo, very true. Ĩĩ. Koguo nĩ merĩ tu, nĩ entertainment. Entertainment icio. Gũthiĩ ndũ rĩu entertainment nĩ gũthiĩ rwĩmbo. Ĩĩ, family out. Ĩĩ, nĩ ũrenda gũtwara twana handũ, ũguo tũgagĩ swim trip. Oh yes, ũrĩa Naivasha nĩ Ĩĩ, wagwĩki kũrĩa mĩkawa iria-inĩ. mĩega. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ macio nĩmo nĩ maũndũ mamwe marĩa to mũhaka. To mũhaka. Oh yes. Na no wega ũngĩkorwo na ũhoti ũcio kuma include thĩinĩ wa budget ya family. Thank you mũno. Haya, maita marĩa maingĩ rĩ, nĩ twĩkoraga tũgĩka kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo impulse buying. Tuge nĩ woka ũguo Nairobi, nĩ wacemania rĩngĩ na indo ciarĩtwo wega bara, ũkauga, "Ĩ, ici na ndũire njethaga kĩratũ gĩkĩ, na ũrĩa ndũire njethaga ĩ, nĩ ndakĩona." Ĩ hau naho, Jacinta? Ah, kĩndũ gĩtagwo impulse buying rĩ, kaingĩ nĩ tuge nĩ kũhũthĩra mbeca kana kũhũthĩra mbeca ũtabangĩire, na rĩu ĩyo ĩkoragwo ĩ njĩra ĩmwe ya gũthũkia budget yaku, tondũ ndũrabangĩire. Ĩĩ. Wakora kĩndũ ũtarabangĩire, kĩndũ gĩtarĩ na bata. Na rĩngĩ mwĩroreri witũ no aranĩrie na ithuĩ atwĩre nĩkĩ kĩu we ũgũranagia. Niĩ ndĩ mũgũrania mataurũ, ndikĩũĩ kana nĩ addiction kana nĩ obsession, no ti atĩ ndũrĩ na taurũ, no wona ũraiguo kũgũra, yani nĩ ta ndiũĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ona wĩ mũtarũkĩre nĩ thogithi kana kĩratũ, no wacemania na taurũ, ndĩrona tarĩ habit ĩtarĩ njega. Ĩĩ, ti njega, tondũ nĩ ĩthũkagia mũbango waku ũcio ũrarĩ naguo. Rĩu ũka end up either nĩ ũthũkie maũndũ marĩa mangĩ tugire nĩ priority kana nĩ regular. Ĩĩ, rĩu ũka end up ona no ũingĩre mathirĩ-inĩ. Ĩĩ. Very true. Ĩĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, na nĩ ngwenda kũmenya rĩrĩ, credit ĩha mahũthĩro ma thimũ, tondũ kau nĩ kanyamũ kangĩ nako tũtarethema. Ndĩrenda kwaria rĩu, ĩno nĩ ĩtuĩkĩte nĩ wabici, nĩyo ndĩrarĩhĩra thitima, nĩyo ndĩrarĩhĩra school fees, nĩho wabici yakwa, nĩho ndĩrabangĩra show ciakwa. Rĩu no nginya ndĩkona credit, no nginya ndĩkona bundles okorwo ndirĩ na wifi. Ĩrokĩra ha? Ĩyo ĩrokĩra utilities, Oh, huduma. Iria ũraheo, services iria ũraheo. Ĩĩ, rĩu tugire maĩ, thitima icio, internet icio, credit icio. Okay, asante. Tũthiĩ na mbere ũgĩtũbundithagia ũhoro wĩgiĩ budgeting. Ah, rĩu tũkarora ona maandĩko ma Ngai nĩ marauga thĩinĩ wa Luka 14, mũhari wa 28 hau, ĩkauga atĩ mwaki wa nyũmba angĩkĩaga gũikara thĩ ambe abange one kĩrĩa enakĩo, nĩgetha amenye kana no ahote kũrĩkia nyũmba ĩrĩa araka, no agĩe na ihinda rĩa gũconoka angĩambĩrĩria gwaka nyũmba ĩcoke ĩkinye ĩkinye gatagatĩ kana ĩkinye mũthingi ĩrege kũrĩkĩrĩra. Koguo ona maandĩko ma Ngai no mara support ũhoro wa Kũgĩa na family budget. Okay. Ĩĩ. Asante. Ĩĩ. Ĩ pressure ingĩ tũkoragwo twĩigĩrĩire, ũkona rĩu ndĩ ta mũthoni na nĩma mũcara wakwa rĩ, ndũnjĩtĩkĩria njĩke maũndũ maya regular, tondũ rĩu kũringana na ũrĩa watũtarĩria, regular nĩ marĩa ma bata mũno. Niĩ nĩ ngũrĩa, niĩ ndikwĩyumania, na rĩmwe hagakorwo hena hinya mũno gũkenia andũ aitũ na gwĩka maũndũ marĩa batiĩ, ĩ tondũ nĩ ũrona rĩmwe nĩ ũronaga ta wamateire mũno, ta wariganĩirwo nao, ona nĩ magwĩcokia makauga Jacinta onekaga o thigũkũ. Ĩ rĩu kũ balance gũkũ rĩ, na pressure ĩgakorwo nĩ hinya, tũbatiĩ twĩke atĩa? Ah, rĩu maũndũ ta macio ũragweta nĩmo mau maraingĩrĩra irregular. Ah, rĩu macio no ũbangĩre kũringana na uwezo waku. Nĩkĩo ũraigua mũndũ nĩ abangagĩra. Ah, thĩinĩ ona waga saving karĩa, hĩndĩ ĩyo ũraigua ũrakinya ũrathiĩ o December, no ũkorwo ũcĩvĩte tũbeca, ah, ũkauga ngũcĩbu ngeka ona December. Oh yes. Ĩĩ. Thank you. Tũgĩthiaga na mbere, itanoka mwena waku rĩ, then tũbatiĩ gũsave atĩa? Nĩ atĩa batiĩ gũkorwo gũtigĩrĩra? Tondũ na niĩ mahĩtia marĩa rĩngĩ ngĩonaga, na ndiũĩ kana noguo mwĩroreri witũ, nĩ ndaiga kĩgĩna rĩngĩ thimũ-inĩ kana rĩngĩ bengi, ũtanyĩte gwĩka ũndũ mũna, no nĩ ũkoraga maita marĩa maingĩ no ũrakĩgĩra ũgeka maũndũ marĩa we ũtarabangĩte. Ĩĩ. Wega no gũ stick, gũtuĩka discipline, gũ stick to budget ĩrĩa ũbangĩire. Nĩkĩo hena bata mũno wa gũ stick, tondũ o kĩndũ o kĩndũ nĩ ũgũ set amount yakĩo, koguo nĩ ũramenya kĩrĩa wĩnakĩo bengi kĩiganĩire maũndũ macio. Ĩĩ, rĩu atangĩkorwo nĩ ũndũ emergency, ĩĩ. Ah, na rĩu ũkĩrĩ na savings, koguo emergency ĩngĩambia ĩngĩũka rĩ, nĩ ũgũthiĩ harĩa hega saving gaku. Ũgakaruta. Ĩĩ. Haya, thank you. Tũcoke mwena waku tũgĩthiĩ na mbere. Ah, ngwĩciria nĩ ndahota gũtarĩria hanini o ngĩhutahutagia tũmaũndũ tũu. Ah, nĩ wega mũndũ akorwo e disciplined ũhoro-inĩ wa gũgĩsave. Ĩĩ, tondũ toguo ndauga ũhoro wa maandĩko ma thĩinĩ wa Thimo, Proverbs 6:6 ĩrauga, "Ta thiĩ he thigiriri we kĩgũta gĩkĩ, wone nĩ kanyamũ kanini no nĩ keigagĩra mũthithũ." Koguo nĩ wega kwĩruta ũhoro wa kwĩigagĩra mũthithũ, tondũ mũthithũ ũcio nĩguo ũtũteithagia. Ĩĩ, koguo ngiuga ona rĩrĩa rĩothe tũreka budget, nĩ twagĩrĩire kũ prioritize ũhoro wa gũ save. Asante. Na nũ ũreka budget ĩno? Tũgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ rĩ, nũ ũrarũgama akauga rĩu nĩ twarie budget-inĩ ĩbatiĩ gwĩkwo atĩa in a family setup? Ah, family budget nĩ kuga atĩrĩrĩ, family-inĩ yaku rĩ, either kwĩna mũthuri na mũtumia, kana we mwenyewe na andũ arĩa agima, andũ arĩa magĩrĩire gũikara on the table mamenye kĩrĩa menakĩo. Ah, mamenya kĩrĩa menakĩo rĩ, rĩu nĩ mekũhota gũbanga, ah, kũringana na priority cia maũndũ macio twauga. Koguo nĩ the family itself, andũ arĩa agima mangĩhota kũerewa budget nĩ kĩ. Koguo aciari no ma include kinya ciana? Ĩĩ, rĩmwe no wega kũ include ciana, nĩgetha ikamenyaga hĩndĩ ĩrĩa marona maũndũ nĩ macenjia. Kĩrĩa kĩratũma macenjie nĩ kũringana na income. Okorwo nĩ ũramatwaraga out, hĩndĩ ĩrĩa mũreka budget harĩa rĩ, nĩ mona atĩrĩrĩ, kũringana na kĩrĩa mwĩnakĩo matingĩhota gũtwarwo out. Oh, yes. Koguo marĩ agima nĩ mekũhota kũerewa atĩ mũrenda mũraga gwĩka maũndũ mau nĩgetha mũhote kũ meet budget yanyu. Ĩĩ. Matikone ta mahinyĩrĩrio. Ĩĩ, matikone ta mahinyĩrĩrio. Kana nĩ gũikio maraikio na nja. Ĩĩ. At any time ona maũndũ maya marĩ regular rĩ, kũrĩ mamwe ũngĩkora ũgĩthema tondũ wa rĩngĩ ũnyihu wa mbeca. Ndĩrageria kuona ta haha COVID ĩrahanĩkĩire rĩ, ah, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno motungata na nĩ marĩa basic, no nĩ ũrona rĩu nĩ wameheria. Nĩ possible kũ adjust rĩngĩ ũkauga, ona irio ona cikĩrĩ cia bata ũguo rĩ, nĩ tweherie kĩna, tweherie iria, nĩ tweherie cukari, nĩ tweherie kĩna, ona marĩ basic? Okay, kwĩna maũndũ marĩa ũngĩcenjia kũringana na budget ya, kũringana na income yanyu. O toguo wauga, nĩ atĩ ũhoro wa irio, mũndũ nĩ adjustaga. Tondũ angĩgĩkorwo ũrakĩgũraga nyama hĩndĩ ĩrĩa ũrakoragwo na income nene o mũthenya o mũthenya rĩ, ĩyo ndũgũgĩcenjia. Nĩguo. Uge mũrĩrĩaga a certain time. Managu. Ĩĩ, kana mũgakĩrĩa kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ, andũ marĩe managu na ngima. Ĩĩ, Yes. koguo ũhoro wa budget ĩno no especially ũhoro wa irio na ũhoro wa transport. Okay. Ĩĩ, no ũhote gũcenjia tondũ tokorwo nĩ transport no uge ũrathiaga na ngari ĩrahũthagĩra maguta maigana ũna, rĩu ũgũthiĩ na public means. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Ndĩrenda ngũgeithia nĩ Jerry Moas. Yes. Reke thome messages cigana ũna o hamwe na Mercy Catherine, Catherine Mũcemi rĩ, nĩ ũkũmuona, makũgeithia mũno, na Veronica na mũndũ ũgwĩtwo Mercy Kamunya, acio othe nĩ akuma kũrĩa mwena wa Naivasha. Ndagaithĩka. Mauga ngũgeithie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ budget. Rũcinĩ rwega. Mũndũ abange budget wega, ũcio nĩ Boni Wahu, na nĩ budget, na nĩ tũgũka tũrore budget ĩno tũrabanga wega rĩ, hakinya nĩ mũthuri na mũtumia, no ũrutĩte mbeca ici nĩ cia mũthuri tũrabangĩra ĩ, kana nĩ cia mũtumia ĩ, kana nĩ cia erĩ. Nĩ njũĩ Jacinta nĩ agũkorwo agĩtũithĩranĩria icio. Tũthiĩte na mbere wega kũmũrĩka marĩa makĩrĩ ba, kana budget-inĩ ya mũciĩ, na ihinda rĩrĩ tũrarĩrĩria budget ĩrekereirio nĩ bũrũri, onakuo nĩ gũkorwo kĩgĩna kĩa budget mũciĩ-inĩ nĩ mbeca cia tũrarĩrĩria. Ndũĩ tũkiuga cia bũrũri nĩ iria cia kĩũnganio kuma magoti ma kĩũnganio, rĩngĩ ngombo iria twakomba na nja, rĩngĩ nĩ supplementaries budget, we budget ya bũrũri ĩno ya mũciĩ rĩ, mbeca ici irauma mũhuko-inĩ wao, na haha nĩ harehaga thĩna mũno. Rĩu twaria ũhoro wa family budget rĩ, nĩ kuga mũthuri na mũtumia mũigĩrĩre kĩrĩa mwĩnakĩo nĩgetha mũbangĩre kĩrĩa mwĩnakĩo. Ĩĩ. Mũthuri na mũtumia? Ti mũthuri na nĩwe head of family? Ah, rĩu nĩ family, we are talking of the family. Ĩĩ, rĩu tũraria ũhoro wa family, tondũ niĩ nĩ ndutaga wĩra na mũthuri nĩ arutaga wĩra, Oh yes. na rĩu ndũngĩgĩũka kwarĩrĩria kĩrĩa nawe ũtakĩrehete metha-inĩ. Ĩĩ, nĩguo. Openness ya mbeca na kĩrĩa mũndũ athũkũmaga nĩ ĩkoragwo kuo. Rĩngĩ ũgakora Jacinta kĩrĩa arathũkũma, Macharia kĩrĩa arathũkũma, no Jacinta ndarenda kuga ciake, ũraneana 70% gathate rĩ, rĩu nĩguo na gũkũ ikundi-inĩ cia mawiguaga mũtumia ndaumũkanagia gĩothe kĩrĩa arathũkũma. Hau habatiĩ gũkorwo atĩa? Ah, kũngĩhotekeka mũno na nĩ wega mũno nĩ andũ kũiga maũndũ mothe wazi, nĩgetha ona ũkĩgweta ũhoro wa kĩrĩa ũragweta, onawe wĩna contribution yaku hau kũngĩhotekeka. Ĩĩ, nĩ ithuothe tũ contribute. Nĩ inyuothe. Ĩĩ, tũ No atumia contribute. matakĩendaga kuga ũguo nĩguo gũkoragwo maita marĩa maingĩ, matiendaga kuga ciothe. Ah, nĩ gũbatiĩ kũgĩa na openness hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩrĩria ũhoro wa kĩrĩa mwĩnakĩo. Ĩĩ, tondũ gĩkĩ nĩ maya nĩ maũndũ manyu ma family, koguo trust rĩ ĩgĩe ho atĩ mũgĩ save, mũrasave, mũkiuga nĩ mũrasave, mũrasave nĩgetha mũkagũre, mũcenjie gakari karĩa mwĩnako, kana mũrasave nĩgetha mũgũre kaburoti kana mũgũnda kana mũgĩake. Koguo rĩ, contribution yagĩrĩire gũkorwo ĩ yanyu inyuerĩ. Okay. Ĩĩ. Asante. Haha naho hakũgayania majukumu, rĩu tũrĩ budget-inĩ, no budget ngakiuga niĩ ndĩ ta mũthuri niĩ ndĩrĩhaga school fees, we wĩ ta mũtumia ici utilities nĩ ũrĩrũgamagĩrĩra. Nĩ gũbatiĩ gũkorwo na maũndũ ta macio, kũgayana majukumu, responsibilities, tũkĩarĩria ũhoro wa budget? Ah, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa budget tũrauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wagĩrĩire gũkorwo wĩ on one sheet. Ah, one sheet atĩ nĩ kĩrĩa mwĩnakĩo gĩothe mũigĩrĩre metha-inĩ, mũbangĩre. Koguo ti atĩ ũgaĩrwo atĩ we rĩhaga school fees, nĩ ĩkorwo ĩ haha, ĩ haha iratathi-inĩ rĩu mũrandĩka, because it is a written thing, nĩ kĩndũ kĩandĩkĩtwo. Ah, rĩu no ũkiuge atĩrĩrĩ, niĩ mbeca ciakwa ndeka mathabu rĩ, ndĩrona nĩ cigana ũna, koguo niĩ no hote gwĩka 1 2 3. We wĩna meciria-inĩ maku nĩ ũguo, no when it comes to family budget mwagĩrĩire mbeca ciothe mũbangĩre hau mũtekwamba kũgayana. Ĩĩ, mũtekwamba kũgayana majukumu, ũhoro wa nũ ũgũthiĩ kũrĩha thitima, nũ ũgũthiĩ kũrĩha school fees rĩ, rĩu hau no Nĩho mũngĩkĩheana majukumu macio. Okay. No ũhoro wa budget wagĩrĩire gũkorwo Mwamba kuona mbeca. Ĩĩ, mwaga Tũkerana kuona. haha twĩna 30,000. Ĩĩ, twĩna 30,000. Ĩĩ, ici tũikarĩre thĩ. Ĩĩ, tũikarĩre thĩ nĩgetha gũtikanagĩe atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe wagĩrĩire kũrĩha school fees na ndwarĩhire. Nĩwe wagĩrĩire gwĩka, nĩwe wagĩrĩire kũrĩha thitima na ndwarĩhire, nĩwe wagĩrĩire kũrĩha nyũmba na rĩu nĩ kũhingĩrwo tũrahingĩrwo nyũmba. Ĩĩ, na nĩgetha conflict ciage thĩinĩ wa mĩciĩ. No na rĩrĩa mũndũ araruta wĩra, arĩrutaga wĩra ena thayũ wa kũmenya atĩ maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka nĩ macugurikĩirwo. Okay. Koguo wa mbere nĩ kwamba kũigĩrĩra kĩrĩa kĩnakĩo mũndũ atetigĩirie, hatarĩ 5,000 wĩigĩire handũ kando. Ĩĩ. Asante. Ĩ haha harĩrĩ, tondũ communication onayo nĩ ĩraga thĩinĩ wa mĩciĩ, haha ũkona harĩ kĩrĩa ndirenda kuga nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri, no ũkona harĩ mũndũ ũrenda rĩrĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ ta ikeno, tuge ta mũthuri rĩngĩ nĩ ahutagia kĩndũ, nĩ anyuaga, mũtumia nake nĩ akoragwo na gakundi gake, ĩyo harĩa mũndũ athiaga tũndũ rĩu tũtũ ũngĩ nĩ mũbatiĩ mũigĩrĩre metha-inĩ, tũkauga niĩ ngũigĩrĩra 10,000, tondũ ici 5 okorwo thũkũmaga 15, tondũ ici 5 rĩ nĩngĩthiaga handũ na athuri wenzangu, nawe ũkauga nani ngũigĩrĩra 10, tondũ ici 5 rĩ nĩthiaga chama handũ kana kamweretho. Rĩu icio nĩcio tugire nĩ ũhoro wa irregular. Na rĩu rĩ maũndũ macio rĩ nĩ personal. Na angĩkorwo nĩ ũndũ ũrĩa ũgĩkaga rĩ, ũkĩrĩ na hatirĩ na bata wa gũkorwo atĩ ũndũ ũcio ndũraũbangĩra budget-inĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũkoragwo na chama, yagĩrĩire kwandĩkwo hau. Angĩkorwo hena rũni mũrarĩha, for example. Oh yes, he kwanja marũni. Nĩ mwagĩrĩire gũkorwo mũkĩrwandĩka hau budget-inĩ yanyu. Rũrĩ rwa rũni, tondũ nĩ tũke hau nĩ tũiguĩte mathĩna, tũgathoma magathĩti-inĩ mũndũ wĩna rũni, na rĩrĩa ũyũ ũngĩ akĩigua ena rũni akamwĩra hiyo lipa, mimi hukuniambia. Ĩni, na nĩkĩo kĩrabatara mũkorwo mũkĩandĩka budget-inĩ, nĩgetha mũgakorwo mũkĩmenya atĩrĩrĩ hena rũni rũrĩhagwo rĩu, hatirĩ harĩa atĩ ndiamenyire rũni rũu ũrĩa ruokire. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ kĩndũ kĩ budget, ona ũngĩcoka harĩa rĩ nĩ ũkuona atĩrĩrĩ hena rũni tũrĩha, na ona ũngĩhũrĩrwo thimũ ũrio ũhoro wa rũni nĩ ũkũhota gũtarĩria, either nĩ rwa mũthuri, nĩ mũthuri wĩna rũni, nĩ ariganĩirwo nĩ kũrĩha, nĩ ũramenya, nĩ ũkũ-answer ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ na rũni tondũ rwĩ budget-inĩ yanyu. Ĩĩ. Oho, koguo kinya mũkombere ona rĩrĩa mũrakomba gũkorwo na openness. Gũkorwo na openness. Ĩĩ. Ona mũgĩkũyũ ndakiugaga ũtakua nĩ athiaga ũgeni. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ũrĩmenyaga ona ũngĩrũgamio na hau barabara rĩ, wĩrwo ũhoro wa mũtumia waku, ona mũndũ akwĩre mũtumia waku nĩ athiaga kĩama fulani rĩ, nĩ ũgũkorwo comfortable kũmwĩra ona nĩ njũĩ. Tondũ nĩ njũĩ, ndĩgũkorwo atĩ tarĩ ũndũ ũraigua atĩ tarĩ surprise. Ĩĩ. No maũndũ maya ma rũni wanacemania na ma cases ta macio kũrĩa andũ mena marũni na matiĩrĩte rĩngĩ partner wenzao? Reke njuge nĩguo, nĩ maũndũ macio twanacemania namo, na ona wanakora ona ũngĩkorwo nĩ mũndũ agagĩkwĩra ngombera mbia, ndoire tũbeca, na rĩu nĩ nemetwo nĩ kũrĩha na mũthuri wakwa ndoĩ. Rĩu maũndũ macio nĩ mathũkagia mĩciĩ mũno. Ĩĩ, koguo no wega tondũ mbeca icio ũroya rĩ, ũroya wĩke maũndũ ma family, marĩa megiĩ family, ndũrakĩoya ũgĩthiĩ ũgĩke maũndũ marĩa matagĩrĩire. Okay. Asante. Tukiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ family budget rũcinĩ rwa ũmũthĩ, harĩ mũndũ ũranjĩra Mũthoni nĩ kwagĩrĩire mwarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ in-laws, acio nĩ marehaga thĩna mũno, na makĩria haha akiuga ũhoro wĩgiĩ in-laws, reke thathaũre tondũ ndanona mathĩna ta mau, nowe auga in-laws. Tukiuga ũhoro wĩgiĩ in-laws, ndĩrageria kũ imagine rĩngĩ nĩ ta gũcera kwao, na ndikĩũĩ kana nĩo gũgĩũka mũciĩ, no ndĩrona rĩngĩ hũthĩre example rĩrĩa mũracerera the in-laws, nĩ gũkoka budget ga tũgathiĩ na gĩkĩ kĩna, tũgeka kĩna ta gĩkĩ, nĩ gũbatiĩ kaũndũ ta kau, tondũ ndanaigua andũ makĩrehe mbara, twendaga tũthiĩ gwitũ, twendaga tũthiĩ gũkũ, twathiĩ gũkũ nĩ tũgũraga gĩkĩ, gũkũ gũtigũragwo gĩkĩ, maũndũ ta macio magakorwo me thĩna. Nĩ mwagĩrĩire kwaria atĩ tũkũhũthĩra kĩna. Mũngĩkorwo nĩ mũgĩte na kaũndũ kau ka mũbango rĩ, ndũĩ no mũhaka mũkĩmenye mbeca icio nĩ cigana iria mũkũhũthĩra. Na rĩu rĩ, andũ matikĩhanaine. Hihi kwĩna in-laws, either a mũtumia kana a mũthuri, kũringana na needs. Ĩĩ, no ciage kũhanana kũringana na need ya family ĩyo. Ĩĩ. Okay, thank you. Tũgĩthiĩ na mbere na topic na ndereti itũ. Ĩĩ. Ah, gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũthondeka family budget nĩ gũteithĩrĩria ũhoro wa gũ control expenses icio. Ĩĩ, na pia ĩgateithĩrĩria kwaga ku overspend. Ĩĩ, kwaga ku overspend. Gũitanga. Gũitanga. Toguo tũkugaga ũhoro wa impulse buying. Ĩĩ, icio nĩ advantage cia gũkorwo mũgĩkorwo na mũgĩkorwo family na family ĩgũ control budget. Expenses nĩ kuga atĩa rĩngĩ na Gĩkũyũ? Rũrĩrĩ rĩmwe Gĩkũyũ nĩ gĩkoragwo na ũnyihu wa ciũria. Nĩ kuga wa atĩ ciugo. Ĩĩ, wa ciugo. Yes. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũ control nĩ kuga atĩ mũgerie gũikara within your means. Ĩĩ, your means. Ĩĩ, kũringana na kĩrĩa mwĩnakĩo. Tũtikuga Christmas twathiĩ Mombatha na mbeca iria twĩnacio itingĩtũkinyia kinya mlolongo. Ĩĩ, tũtingiuga ũguo tondũ nĩ twabangire twĩ harĩa irregular, tugire irregular, nĩ twabangire December kana August kana April nĩguo tũgathiĩ Oh yes. ga trip gaitũ, koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩ save towards nĩ ũndũ wa gatrip kau. Okay. Ĩĩ. Asante. Gũ control na ĩyo ĩngĩ watwĩra nĩ Nĩ kwaga Kwananga. overspend. Ĩĩ. Ĩĩ, kwananga. Okay. Ĩĩ. Nĩkĩo tũbatiĩ gũkorwo na budget. Ĩĩ. Na tũcoke makinya matatũ thutha rĩ, budget ĩno tũmĩandĩkaga hĩndĩ ĩrĩkũ kana tũmĩaragĩria hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno rĩu ya family? Nĩ mbere mũtambĩtie kũrĩhwo ĩ, kana nĩ thutha wa mwarĩhwo ĩ, kana nĩ mbeca cioneka ĩ? Tondũ na ndĩrona mũrĩhĩre rĩngĩ no ũkorwo ũrĩ tofauti. Nĩ tuge nĩ ta rĩngĩ andũ, nĩ tuge mũthuri nĩ e mũcara-inĩ, mũtumia nake nĩ business woman, nona mapato mao nĩ tofauti. Ĩĩ. Tũbatiĩ kwamĩarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩkũ? Okay, kaingĩ andũ nĩ maragĩrĩria ũhoro wa family budget mũico wa mweri, tondũ rĩngĩ arĩa makĩandĩkĩtwo nĩguo monaga. Na andũ a biacara no mathondeke budget anytime, tondũ acio nĩ makĩũĩ harĩa monagĩra mbeca ciao. Rĩu ĩkũ depend na kana mwĩ biacara-inĩ na kana mũrĩ mũcara-inĩ. Ĩĩ, haya, asante. Tũthiĩ tũthiĩte. Ĩĩ. Ah, toguo ũhoro wa gũthondeka budget nĩ ĩteithagĩrĩria mũkaga kũruta wĩra mwĩna ciagago. Ĩĩ, ĩkarehe harmony thĩinĩ wa family, tondũ nĩ ũramenya tũmaũndũ tũrĩa tũingĩ nĩ tũrĩa tũcugurĩkĩirwo. Ziko sorted. Ĩĩ, Korwo nĩ ta ziko nyũmba sorted. ndũramenya mũtiringaringĩrwo. Mũtiringaringĩrwo. Ĩĩ, ciana thukuru citikũingatwo. Ĩĩ. Aya, aha. Thank you. Tũthiĩ tũthiĩte, ndĩramenya tũtigũkorwo na mathaa maingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nayo disadvantage rĩ, nĩ gũkorwo atĩ mũngĩaga kũ meet budget ĩyo, ĩngitha gũkorwo he mũndũ wanyu ũrathire araga tũmaũndũ arathũkia ka budget kau, nĩ gũkĩgĩa na mathĩna thĩinĩ wa family. Ĩĩ, koguo nĩ ĩrĩ advantage na disadvantage ciayo. Ĩĩ. Nĩ ũgũkora atĩ nĩ point kũrĩ mũndũ ũtarameet, hatoga hagĩkorwo hena thĩna mũno agreement ĩno nĩgetha iguithanĩrio rĩ, hangĩkorwo na mũndũ ũmwe ũtarĩ loyal, tuge nĩ ta twerana twĩkage ũũ hamwe, no hakinya handũ ũkona ũyũ ndararũmĩrĩra, to hagĩkorwo na thĩna. Ĩĩ, na nĩkĩo rĩu tũrenda gũ stick. Ĩĩ, tũikare within our budget, tondũ rĩu mũndũ ũcio nĩwe ũgũtũma tũingĩre thĩinĩ wa mathirĩ. Ah. Ĩĩ, tondũ tũngĩkorwo tũngĩ stick to our budget, tũtingĩingĩra mathirĩ-inĩ. Oh, yes. Tondũ tũkũhũthĩra kĩrĩa twĩnakĩo. Kĩrĩa mwĩnakĩo. Ĩĩ, kĩu kĩnini nĩ ũgũkũhota gũkĩhũthĩra. Ĩĩ. Budgeting. Ĩĩ. Haya, asante. Yes, to the next point. Nĩ tugire ũhoro wa kũiga priorities cia maũndũ. Ĩĩ, ngwĩciria hau nĩ twaririe. Ĩĩ. Ĩĩ. Twakũiga ma priority, tũkabanga indo iria mũndũ arabatara mũno, Ĩĩ, iria iria mũno. atarabatara. Ĩĩ. Maũndũ macio tũgathiĩ macio tũikũrũkĩte. Tũgathiĩ tũcikũrũkĩte. Ciana nĩ ugire tũcikuruhanie thĩinĩ wa budget. Ĩĩ, nĩgetha rĩu magakĩmenyaga kĩrĩa mwĩnakĩo. Ĩĩ, na nĩgetha mona nĩ kũrĩ na adjustment ciĩkuo rĩ, nĩ makũhota kũ understand. Okay, asante sana. Ĩ hangĩkorwo hena mathĩna ma rĩrĩ, rĩngĩ nĩ hakinya handũ na hakorwo mũndũ ũmwe wĩra wake nĩ ta wathira, rĩu nĩ rĩu gĩtugĩ nĩ kĩmwe, reke hũthĩre kiugo kĩu. Ah, nĩho hau twaria ũhoro wa atĩ no gũcenjia. Ĩ, mũgũikara thĩ mũcenjie budget yanyu, mwĩkĩre maũndũ marĩa mena bata mũno. Haya, thengiũ mũno. Na tũgĩthiĩ na mbere, tondũ nĩndĩramenya nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩca King wa Magi arauga atĩrĩrĩ, tũrathoma mũno. Watching and learning a lot from the family budget. Nĩ ma mĩciĩ mĩingĩ ndĩkaga maũndũ macio. Mũthoni, ta njũrĩria kana hihi nĩ ihinda rĩu twĩta families twambĩrĩrie gũkorwo na budget. Family nĩ mekaga ũguo? We nĩ wĩkaga ũguo wĩ ta Jacinta? Ah, niĩ nĩ njĩkaga ũguo, tondũ ngwĩciria andũ arĩa matarĩ mbeca nyingĩ mũno rĩ, Nĩo nĩ matendaga mũno gwĩka budget, nĩgetha makĩhote gũkĩbanga. Ah, no nĩ wega gũkoragwo na family budget. Ĩĩ. Ĩ shopping, rĩrĩa mũndũ aragũra indo, is it necessary harĩ mbeca iria rĩngĩ mauga nĩ cia shopping, ũgakorwo ũkĩandĩka thabuni kĩ kĩ kĩ, ũrĩa ka budget we gekagwo? Bora nĩ stick to the budget iria tugire nĩ ya food, na tukiuge food to include even the groceries na kĩ gĩothe. No wega nĩ we nĩ ũramenya kĩndũ kĩrĩa ũrabatara mũno mũciĩ. Oh yes. No wega kũmenyaga atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ supermarket ndĩrathiĩ kũgũra kĩna, ti wakinya kũu wona kĩndũ kĩngĩ, wona Kwĩna Blueband na jam, ũkambia kũgũra. No Na ciĩna wega offer. Na ciĩna offer. No wega gũikara ũkĩroraga kĩndũ kĩrĩa kĩna bata. Ĩĩ, things you can indo iria yani no mũhaka ũkorwo wĩ nacio ũkiuma mũciĩ, nĩ ũĩ atĩ ndirĩ na maguta, ndirĩ na thabuni, ndirĩ na kĩna. Wĩna ka list kau, nĩ it is healthy angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ ũrarũmĩrĩra family budget. Ĩĩ, no akorwo ndũkĩrũmagĩrĩra rĩ, rĩu ngwĩciria ona list ĩyo ndũgũgĩbatara gũkorwo wĩ nayo. Haya, ndĩrerwo twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, mbeca cia gũteithania kana cia kũheana. Rĩngĩ nĩ wonaga WhatsApp group, na nĩ weka wega mũno kũnjũria kĩũrio gĩkĩ, mũndũ ũretwo Kĩhumo. Asante sana Dan. Maita marĩa maingĩ nĩ ũkoraga andũ rĩngĩ hena handũ mwetwo mwĩta family kana rĩngĩ WhatsApp group. Nĩ maũndũ nĩ magĩcenjetie mũno, ũgakora nĩ waingĩrio ngurubu-inĩ ya gũcanga, rĩngĩ hena mathiko, rĩngĩ hena ũhiki, ũthoni. We nĩ ũramenya WhatsApp group iria mwĩ nacio thĩinĩ wa thimũ-inĩ cianyu. Haha at what point mũbatiĩ gũikara thĩ rĩu mwarie mwĩ ta family, tũkaruta kĩna, kana mũiguithanĩrie nĩ atĩa gũbatiĩ gũikara twĩ ta mũciĩ? Okay. Macio nĩ maũndũ marĩa maroka maramũkora, tondũ ti maũndũ marĩa mũkoragwo mũbangĩire. No twaririe nĩkĩo tũrabatara thĩinĩ wa family gũkorwo na ga saving gaitũ, tondũ rĩu harĩ ga saving gaitũ nĩ tũramenya twĩna saving ya mbia cigana. Na wa kerĩ nĩ atĩ nĩ tũramenya tũra save towards kĩ, tũgeka atĩa. Koguo he ga saving karĩa rĩ, nĩ mũgũikara thĩ mwĩranie atĩrĩrĩ, saving-inĩ ĩno twabangaga gũ save nĩ tondũ wa ũndũ mũna rĩ, no mũranie atĩrĩrĩ, no tũrute 500 kana no tũrute 1,000. Koguo mũkũruta harĩ mbeca iria mũcĩvĩte, na nĩ mũkũmenya atĩrĩrĩ, rĩu okorwo tũrabangagĩra saving ĩno nĩ ũndũ wa gatip fulani, nĩ mwamenya nĩ mwagĩa na ka deficit ka mbeca icio. Ĩĩ, nĩ mwagĩrĩire gũikaraga thĩ mũgakĩrana twagĩrĩire kũruta mbeca cigana ũna. Ĩĩ. Mũrute mwĩ ta family, ti mũndũ ũmwe. Ĩĩ, nyũmba ona ndĩkĩrĩ maringa merĩ, nĩguo mũgĩkũyũ oigaga. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Mũraruta mwĩ hamwe. Ĩĩ. Nĩ ndanakĩona mũndũ handũ ndoĩ mũtumia wake nĩ mwĩte handũ harambĩ, no karũgano rĩngĩ hanini agĩgĩthiĩ harambĩ-inĩ ĩyo, no to the shock, na nĩ karĩ kinya ngathĩti-inĩ, shock yake nĩ atĩ makoranire kũu, agĩkĩigua mũthuri nĩ etwo akĩrute kĩrĩa gĩkiuma nakĩo, nake akĩrũgama agĩkĩruta. No ũkona hatiarĩ communication, ndĩmwĩte harambĩ kũndũ kũna, ndĩmwĩte handũ hana harambĩ. Ĩĩ, na nĩkĩo rĩu family budget andũ mangĩ stick nayo tu, maũndũ ta tũu tũtingĩoneka, embarrassment ta icio citingĩoneka, tondũ mũrĩthiaga mwĩ on one page, mũrĩkaga maũndũ manyu mwĩ on one page. Nĩ ũramenya mũthuri waku nĩ aretirwo hana na nĩ ararutire, nĩ mũrĩkanĩire wethiĩ. Kana niĩ thiĩ. Ĩĩ. Okay, asanti, tondũ nĩ ndĩramenya harĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya the best way ya gũkorwo gĩsave. Tũkiuga twĩ ta family, ririkana haha nĩ family budget, ti mũndũ arĩ individual. Nĩ mũbatiĩ gũsave atĩa? Ndiũĩ ka wanakorwo ũkĩona karimũ gakoragwo mũciĩ, karimũ karĩa gagũikia mbeca. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ kũrĩa andũ maikagia cuba-inĩ, ti handũ ũtangĩruta, no gwoka gĩthĩna ĩkoragwo. No nĩ kũrĩ rĩngĩ karimũ, kana ndiũĩ ingĩkahũthĩra atĩa kanyamũ kau. We gaikagio, nĩ twendagio kinya kũrĩa Gĩkomba, kanyamũ karĩ na ga slit, na rĩngĩ supermarket nĩ ũgĩkonaga hau ũrarĩhĩra ũkĩneo change maciringi mau, ũkerwo "support a child". Kanyamũ kau nĩko ndĩraria ũhoro wako, karimũ. Ndĩrageria gũkĩona rĩngĩ nĩ gabatarainie mũciĩ kana. Ah, rĩu nĩ Ũkuga atĩa? kwagĩrĩire na njĩra nyingĩ cia gũsave, tondũ ona andũ no maragĩsave M-Shwari. Oh yes. Na rĩu tondũ tugire haha nĩ family budget rĩ, kĩrĩa mwatigia rĩ, ĩ mũtikĩrĩ na account bengi, ka account, ĩ karĩa mũkũiguithanĩria as a family, noho mũkũiga. Ah, tondũ maũndũ maya megiĩ ũhoro wa mbeca rĩ, mabataraga tu o discipline. Ona ũngĩiga karimũ-inĩ kana ũige thimũ-inĩ ya M-Shwari, kana ũsave o harĩa ũgũgĩsave, ah, kĩndũ kĩrĩa kĩrabatara no discipline. Ĩĩ. Haya, thank you mũno. Nĩ ngũthoma message. Arauga atĩrĩrĩ, rĩu wona mũndũ akoragwo e negative kũrĩ andũ, ndikĩũĩ kana nĩ partner wake kana nĩ mũrata wake ũkoragwo ũrĩ negative maũndũ-inĩ makĩgiĩ gũsave, no arauga nĩ hakoragwo na negativity hake nĩ maũndũ ma gũsave. Ĩyo nĩ message yaku Gatuku, na ndinamĩnyita wega. We nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩtũtarĩria ũrĩa ũgũkĩenda. Kana nderwo ngũgeithie nĩ mũniu wa Ngangunyi njatha-inĩ, arauga e mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Mũthoni, ũhoro wa gũsave, ta njũrĩria kana family thaa ici nĩ irakorwo igĩsave mbeca nĩ ũrĩa bũrũri ũtariĩ, nĩ kũratigara kĩgĩna kĩu atĩ nĩ twarĩha thukuru. Tũtingiuga family nĩ ihanaine, no rĩu tũrakĩrora ũrĩa economy ĩhana. Nĩ rĩmwe nĩ ũgakĩrora ũkona harĩa twauma, ũrĩa mabiacara maragĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere, tukauga atĩ mapato maya mothe nĩ twamatwara shelter-inĩ, nĩ aiganĩra harĩ arĩa makomboraga, rĩngĩ harĩ arĩa maraka nyũmba, o harĩa hothe ũrĩ. Irio nĩ twarĩha, nĩ twĩrire ũhoro wĩgiĩ services waciĩta huduma, nĩ twacirĩha. Ũhoro wĩgiĩ transport, nĩ ndĩrabatara gũthiĩ wĩra ira na ngari yakwa kana ya public, hau hena transport. Ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ndutire gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ haratigara gaka gapipengere ka mũico ga gũsave. Ah, ona economy ĩhana ũguo ĩhana, ũrĩa wega nĩ no kũ adjust budget ya maũndũ maya mangĩ, nĩgetha at least ũgĩkorwo na ga saving, onokorwo no kanini mũno, nĩgetha tũmaũndũ tũu tũngĩ tũraria ũhoro watuo rĩ, tuone handũ harĩa tũngĩtonyera. Ĩĩ. Okay, koguo no adjust. Ĩĩ, no wa, no no ũhote adjust kũ-adjust bora budget. ũkore nĩ wa at any point ndũgakore ndũna. Nduna atĩ nĩ watigwo ndũrĩ ona atĩ ona ũngĩtio na kĩndũ, ndũngĩkorwo wĩna kĩndũ wĩcĩvĩire. Ah. Ĩĩ. Ona cingĩkorwo cirĩ o ciringi nini. Ĩĩ, ona ingĩkorwo cirĩ o nini tu, nĩ saving. Ĩĩ. Na no nginya ũkorwo ũgĩsave ũrongoreirie kĩndũ fulani, ũkauga atĩ ndĩrenda kũgũra nyũmba, kana no ũsave mbeca ũcige tu cikorwo irĩ kakitĩ-inĩ, uge tu ici ngũiga just in case kumĩre kaũndũ? Ah, no wega kũ save wĩna goal. Ĩĩ, ya ũrĩa ũgeka. Rĩu ũsavĩte wĩna goal ya ũrĩa ũgwĩka rĩ, ah, ngwĩciria nĩguo rĩu no ĩgũteithĩrĩrie kwaga kũ overspend, tondũ rĩu ũngĩkĩiga mbeca ũtarĩcibangĩire, rĩu nĩho ũkoraga atĩ, ah, maũndũ maingĩ nĩ makiumĩrire, na tondũ mbeca iria ndũrĩ ũndũ wacirongoreirie rĩ, ũgatendi gũcihũthĩra. Ĩĩ. Asante, thank you mũno, tũthiĩte wega mũno. Message yaku nĩ ndamĩona, ndona. Ah, andũ aingĩ mũno ũhoro wa gũsave, aingĩ mareyaria makauga maita marĩa maingĩ matisavaga mbeca, na airĩtu nao marauga maita marĩa maingĩ nĩ mbeca mahũthagĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. Ta twĩre rĩngĩ, tũcokere ũhoro wĩgiĩ impulse buying, tondũ mathĩna nĩho marĩ. Hawkers Nairobi, mũndũ arauga mia so mia so beba moja, eh? Ũkĩonagio kamũbuto ũgakũnjĩrwo, ũkĩonagio ũrĩa ge gathaka, na maita marĩa maingĩ nĩ tũgũaga thĩinĩ wa magerio maya ma kũgũra indo tũtabangĩire. Ah, Tũtare. Ah, ngwĩciria wega rĩ, nĩ gũkorwo ũngĩ stick kana ũtuĩke discipline harĩ budget, na nĩkĩo harabatara budget, tondũ ndigwĩciria ũbanjetete mbeca iria wĩnacio, wĩkĩrĩte mbeca icio o harĩ ũndũ ũrĩa ũrongoreirie gwĩka. Koguo kĩndũ kĩrĩa ũngĩkorwo ũraka impulse buying rĩ, Oh, nĩ ga yes. saving gaku. Ĩĩ. Na rĩu nĩwona nĩ gũgĩthũkia ũrathũkia, tondũ ndũrĩ na mbeca icio extra ũtabangĩire. No rĩu ũngĩkorwo atĩ nĩ ũreka impulse buying, nĩ kuga atĩa? Ũrahũthĩra ga saving gaku, kana hihi rĩ, ũgagĩthũkia budget ya maũndũ maya mangĩ. Ĩĩ. Okay, thank you muno, asante sana. Page yakwa ya Muthoni wa Wambugu nĩkuo rĩu ndĩ na harĩ mũndũ wanjĩra ngũgeithie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Masika Munya. Asante sana. Masika Munya rĩ, akoragwo Naivasha, endagia nguo. Na mũndũ ũgwĩtwo Veronica nake arutaga wĩra wa insurance kũrĩa Naivasha. Na harĩ mũndũ ũngĩ mũtumia wĩtagwo Milka, nĩ nguonete message yake, anjĩra ngũgeithie mũno. Na harĩ ngatha ĩtagwo Sophia Nyambura, arauga onake ngũgeithie maita marĩa maingĩ. Budget, Muthoni, nĩ twandĩkaga no tũtirũmagĩrĩra. Ngwĩciria nĩho ũrauga we stick to the budget. Yeah. Discipline ĩyo ĩkuma kũ? Tondũ matwarie ma ĩrĩa ĩyo ma Jacinta, ona ndĩriragĩria na ngandĩka. Kwanza nyandĩka kinya thimũ-inĩ, nĩwona kanyamũ karĩa getagwo note, na ngabanga na ngauga ngĩinũka nĩ ngũgũra kĩna kĩna kĩna. No maũndũ mau njenjagia ona itarĩ ndĩrakinya nduka, ũkona kĩrĩa ũgũtanyĩte tiguo weka. Discipline ĩno yumaga? Okay, discipline rĩ, yuma in the mindset, meciria-inĩ maku. Ĩĩ, hatirĩ handũ hangĩ ĩngiuma, tondũ we wauga lengo yakwa nĩ gwĩka ũũ, thĩinĩ wa meciria maku nĩ wabindire atĩ niĩ maũndũ maya mothe ndĩreka for my own benefit. Koguo yumaga, discipline yumaga mindset. Okay. Yeah. Haha ũguo igũrũ. Ĩĩ, meciria-inĩ maku. Okay. Yeah. Asante sana. Tukĩrĩkĩrĩria, ndĩrwo ngũgeithie nĩ Naomi Magira. Na ndiũĩ kanitha ũthiaga ũrĩkũ, ndikĩũĩ kana nĩ acirika kwanyu. Ndĩrwo ngũgeithie mũno. Thiaga kanitha wĩtagwo Rock of Revelation, na no nyende kũgeithia mũtungatĩri wakwa. Mũgeithie. Ĩĩ, wĩtagwo Pastor Ann na Pastor David Mushiri, na my senior pastor onake no nyende kũmũgeithia, e kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kitale, tagwo Mary Njau. Mary Njau. Ĩĩ, na acirika othe a Rock of Revelation, Naivasha na kũrĩa kũngĩ guothe. Okay, ĩkoragwo haro, ndĩrona ta ndĩmĩũĩ niĩ Naivasha, ndĩ mũceri, thomeire kuo Naivasha Girls. Tagwo Naji. Ĩĩ, na marĩ kĩbathi gĩthaka mũno gĩtagwo Mrembo, matangĩkorwo nĩ magĩcenjirie. Koguo kũu nĩ ndĩkũĩ mũno, Lake View kwambata ũguo, ndikĩũĩ nĩ ha hau. Ĩĩ. Kanitha witũ ũkoragwo handũ hetagwo Mĩrera. O Mĩrera. Ĩĩ, Mĩrera. Ah, Mĩrera. Mĩrera. Ĩĩ, nĩ hakuhĩ na Mĩrera Primary na Mĩrera Secondary. Okay. Yeah. Ndagĩkuona kũu nĩ kwa mũrata ũngĩ, mũrata wakwa gwĩtwo rĩrĩ Ikua wa Mboci, na nĩ akĩgeithĩka harĩa hothe arĩ. Tũkĩrĩkia, ngũkũhe kanya gaka warĩrie mũkenya mwĩroreri witũ harĩa hothe arĩ ũhoro wĩgiĩ budgeting, ciugo ciaku o hamwe na ũrĩa ũngĩkĩenda kũ wish happy Fathers Day. It is never too late, koguo kanya nĩ gaku. Na nĩtwakena mũno kũnyitanĩra nawe Jacinta Macharia tũkĩmũrĩka budgeting. No nĩ njũĩ nĩ ũranjũragia ũhoro wa gĩthũngũ, ndĩrakwĩra tũkwaria gĩkũyũ na nĩ wagĩtũtwara wega. Kwĩragwo gĩkũyũ nĩ kĩrĩ ũnyihu wa ciugo. Nĩguo. Na nĩ twakena mũno makĩria, twathoma maũndũ na ndamenya maũndũ merĩ: nĩ gũ stick to the discipline, gũkorwo na discipline angĩkorwo ndĩrenda budget. Na nĩkĩo andũ aingĩ magacagĩra, ngarigwo ũyũ arahota atĩa kũgũra mũraũ, arahota atĩa gũkorwo akĩgũra kĩmũgũnda na kĩnyũmba, na yet kabiacara gake wamũrĩka citiratwarana. Hau nĩho kaigua andũ makiuga nĩ kũiyaiyaga, nĩ ahoyaga ngoma. No ndathikĩrĩria nawe ũrĩa ũrauga, nĩ gũ stick to your budget. Yes. Ĩĩ. Kanya nĩ gaku, hũthĩra kamera ĩno tũkĩrĩkĩrĩria. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ nĩ tũgerie kũrũmĩrĩra budget thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, na nĩgetha mũtũrĩre ona witũ ona wa thutha-inĩ ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru. Na nĩyo nyende gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũthuri wakwa Michael Macharia, tondũ ona wa gũtuĩka pira mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩoĩ ndĩ gũkũ. Nĩ ageithĩke mũno. Ĩĩ, na twana twakwa, Macĩ, Nyambura na Sharon na Kĩmani. Na toguo ndauga nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ ngĩũka nĩ njĩrire mũtungatĩri wakwa ũcio Pastor Ann. Na David Muciri atĩ nĩ ngũkorwo ndĩ studio, koguo nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa kũmenya nĩ marahoera. Ĩĩ, ona ndĩ gũkũ. Ĩĩ, na maguta mao no mararuta wĩra. Asante. Ĩĩ, ndacokia ngatho andũ othe a Naivasha, ndĩmwendete tondũ mwanani support biacara-inĩ. Ĩĩ. Thank you. Yes. Nĩ twakena ona ithuĩ nĩ gũtuonera kanya na magĩcoka kuo mageithie. Mũmageithie. Andikĩũĩ kana nĩ ũgĩtũkuĩire thamaki, ndũĩ Naivasha gĩkuo thamaki iria njega njega fresh. Ĩĩ, haya. Mũkuĩire. Nĩ ũgũtũkuĩire? Ah, ndikũmũkuĩire thamaki, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ Nĩ ngarehe. ũgatũkuĩra. Ĩĩ, na ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia family itũ, ya family, entire family ya Kanyingĩ yothe na ya Macharia yothe. Ĩĩ, mageithĩke harĩa othe marĩ. Asante. Ngeithi nĩ ũgũgĩkuĩte nyingĩ na ithuĩ nĩ twagũtũma oro nacio ũmakinyĩrie othe, ũmere nĩ tũmendete na nĩ twakena mũno mũno makĩria. Thank you kinya nĩ gwĩtũ support, ũrarĩ ũmwe ũragĩsupportire kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa Afrigrow Awards, kĩu ndĩragĩkorirwo ndĩ namba 2 presenter of the year, harĩ gũkorwo tũgĩteithĩrĩria atumia ngatha citũ nda Naivasha ndanoka, twanaheana mbembe kuo andũ arĩa magĩkorwo na mĩrimũ ĩtiganĩte, breast cancer Naivasha. Inyuothe tũgacokia ngatho mũno makĩria inyuĩ. Ũhotani ũyũ ti wakwa ndĩ wiki, wĩ wa nĩ witũ ithuothe. Twacokia ngatho mũno, ũkĩgeithanie mũno wacoka. Na Ngai akũrathime, akũgitĩre ũgĩcoka, rathime bamĩrĩ yaku. Ona nĩ thengiũ nĩ gũtuonera kanya watũbundithia ũhoro wĩgiĩ budgeting, na tuona tũngĩrũmĩrĩra makinya mau watwĩra na tũkamenyania gũtofautisha gatagatĩ ka mahũthĩro marĩa ma bata mũno na marĩa tũngĩthema, kama perfume hauwezi wacha kaa hivyo, eh? Gonga maji, eh? Ĩ ndirikane wĩ mũtheru to nginya perfume. Rĩu ũguo nĩguo twakorwo tũgĩthathaũrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jacinta, atwĩra indo iria ũngĩikara ũtarĩ nacio no wikare ona njuĩrĩ, angĩkorwo kũramwo njuĩrĩ nĩkuo gũgũtũma ciana citikarĩe rĩ, ciuka hivo ũthiĩ kĩnyothe auga twĩke ũguo. Thank you mũno, rathimwo. Na niĩ ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera, citigarĩte ndagĩka 3 cihande thaa 4 cia rũcinĩ. Tindai thayũ, tabarĩra nĩ igagũrĩrwo. Asanteni sana. Njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarario, rĩngĩ ngacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu, ũnyitanĩri mũnene mũno makĩria mũnyonetie wendo wa mwanya. Ngai amũrathime we ũrarĩ na kanya ga gũkorwo ũkĩnjagũra, gũkorwo ũkĩndikĩrĩria na nĩgetha ngorwo ngĩgĩkinya hau igũrũ. Ũhotani ũcio wothe nĩ witũ. Thank you mũno to the entire media fraternity ya Look Up Media, both Look Up TV oro hamwe na Mũthingi TV. Ngagĩcokia ngatho cia mwanya tabarĩra igagũrĩro oro hamwe na ikũmbĩ rĩa wonjoria, ngacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria. Icio nĩ tabarĩra iria niĩ ndĩmũrehagĩra gũkũ kwa Mũthingi TV Monday to Friday, tũgakorwo na tabarĩra ya igagũrĩro, naguo mũthenya wa Wednesday ũtukũ tũgakorwo na ikũmbĩ rĩa wonjoria. Mimi nimefurahi sana, Mungu awabariki daima na mũmathage gũkumia gĩkeno kĩu kĩngĩra mũkinyĩra na kĩmwarahĩre, nĩ tondũ nĩ gĩkinyĩte igũrũ na gĩgakenia Ngai, na niĩ ngakiuga mũrathimwo mũno makĩria. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra citiganĩte. Tabarĩra ya gwĩtheria nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩcokereria na mũrĩgĩtũrehera pastor ũcio Ann na na ũcio wauga mũndũ gwĩtwo Mũciri. Nĩ tũnyitaga hunjia taranda, nĩ tũkũragia, koguo kuma mĩena yothe ĩrĩa mũratwamũkĩra, ithuĩ mĩrango itũ ĩkoragwo ĩhingũkĩire mũndũ wothe, tondũ tugaga twĩ Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Mika Benjamin, mũndũ ũgwĩtwo Beth, mũndũ ũgwĩtwo Wambui Aizo, mũndũ ũgwĩtwo Tabitha, asanteni sana, hamwe na wandi inyuothe mwateithĩrĩria tabarĩra ĩno gũkorwo ĩgĩkĩambĩrĩria arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio harĩ wiki. Ngai atwarane hamwe na ithuĩ kinya rĩrĩa tũkamĩrĩkia mũthenya wa Friday, agĩtũtongoria tuĩke kĩmũrĩ gitũ. Thank you mũno the management and the entire board of directors, asanteni sana nĩ ũnyitanĩri wanyu na wendo wanyu gũtũma tũmemerekagie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Inyuĩ aikari a Mount Kenya region, no wega kũmũmenyithia tũkĩte mũno makĩria, nĩ tũrokana nĩgetha tũthikĩrĩrie uge wanyu ona hamwe mawoni manyu, tũmoe tũmaturanĩre na nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩtuĩka tũrĩ wa ũteithio ona makĩria kũrĩ mũtũrĩre yanyu. Koguo nĩ twĩhotorete, nĩ twĩbangĩte kiumia gĩkĩrĩkĩrĩria kana mweri ũkĩrĩkĩrĩria nĩ mũgũtuona matũra-inĩ, nĩ tondũ ithuĩ tũrauga o rĩngĩ twĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Rĩu ciĩhandĩte wega thaa 4 cia rũcinĩ, tũcemanie mũthenya wa rũciũ, na nĩ thengio nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngĩrĩkia ikereka rĩrĩ tuma na mũndũ gwĩtwo Jacinta Macharia agĩtũthathaũra maũndũ megiĩ family budget, nĩ tũkorwo andũ ehokeku ona mbeca citũ enyewe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria tiga we wĩ wiki, koguo korwo wĩ responsible, ikara kĩbara-inĩ, rũmia wega ngari-inĩ yaku, mbeca ramata wega, na nĩgetha Ngai arora ũramatĩra wa mbeca ciaku agoka agakũhũranĩria maita. Bye bye, Mũthoni wa Mbũgũ, see you tomorrow.